Ithuĩ twĩta Barothi wa Thayũ TV nĩtũkwenda kuoya mweke ũyũ tũcokerie investors aitũ othe ngatho. Mũndũ wothe wanoya mweke wa kũigithia kugerera kĩrĩa ithuĩ twanamera kana twanakwĩra we mwĩroreri witũ. Koguo investors yothe matongoretio nĩ kambuni ya Mariland Realtors, kambuni ya Golden Dreams Lands and Properties Limited, Hekalu Company Limited, arĩa twendirie nao kũrĩa Isinya, ona arĩa othe manoka tũmenderie mburoti ciao hothe individually kana me kambuni, o hamwe na kambuni iria ciothe cianatũhe wĩra mwaka wa 2022. Tũmacokeria ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩtũmwendete na no tũigue twĩna gĩkeno makĩria tũngĩthiĩ na mbere gũtuma ndũgũ nene mwaka-inĩ wa 2023. Ona we ũtaratũĩ ũngĩenda gũka kũigithia na ithuĩ kana gũka kũ-invest na ithuĩ kana gũka nĩgetha tũrutithanie wĩra hamwe kwendia kĩrĩa wendagia, nĩtwagũkaribisha mwaka wa 2023. Nĩtũmwendete mũno. May God bless you so much nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka na gũtwarana thabarĩ njega na ithuĩ. Mũmenye atĩ mwĩ handũ ngoro-inĩ ya Barothi wa Thayũ TV Studios. Asanteni sana and may God bless you so much.